Barabara-inĩ no ĩrĩ itũra-inĩ rĩa Makenji Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ hingirwo kwa ihinda kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa yumĩririe gatagatĩ-inĩ ga gĩkundi kĩa Nyanake na maabitha a borithi. Kũrerĩkana ngahĩha ici ciumanire na kũrathwo kwa anake atatũ nĩ maabitha a borithi a kuma ceceni-inĩ ya Ng'ati mwena wa Mĩtumbĩri magĩkũĩrwo kũiya mananathi mũgũnda-inĩ wa Delmonte. Na niĩ ndĩ mũici wa mananathi no ũrĩa ndeyonera ũmũthĩ ndirona ũmũthĩ rĩu kwanja gũkuĩte ahũrwo rĩthathi thutha wakwa ndĩroneire na maitho agwa ũguo ngũĩte ndagwa irima ndaingĩrĩtie ngaci ya irima niĩ ndathithio nĩ andũ moka na ngari mahonora. Kũrũmĩrĩra gĩcanjama gĩkĩ gĩkundi kĩa Nyanake kĩambĩrĩirie gũikia mahiga na kũhinga barabara nene ya Thika gũthiĩ Keno makĩmenereria gĩko kĩa maabitha a borithi o ũndũ ũmwe na kũnyitĩrwo kibikibi ciao. Nĩ gũkire mbara thigari cia mahĩtĩrĩria na mĩcinga na cianjĩrĩria kũikia rĩthathi live bullet na maratha na kerĩ macoka mamateng'eria nginya gũkũ mĩciĩ-inĩ maratha nginya atumia me nyũmba ũngĩrora arĩa hena rĩthathi gũthĩte rũthingo na mũtumia ũcio uma nĩ nĩ mũrathe guoko mũtumia ta ũcio ndangĩhota gũthiĩ nginya kũrĩa na ũrĩa uma na kana arathwo mũgongo. Rĩu ithuĩ tũkũragia atĩrĩrĩ korwo no kũhotekeke rĩ thigari ici rĩ nĩ itwarwo na kũrĩa mbarago-inĩ kuo kũrabatara rĩthathi kũu nĩkuo kũraiywo ng'ombe mateithĩrĩrie a Kenya itũ gũkũ tũrenda thigari iria cirahota atĩrĩrĩ gũcunga lifestyle ya safety ya raia. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie maabitha a borithi gwĩkinyia mwena ũyũ nĩguo gũcokia thayũ itũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa mahinyĩrĩirio gũikia ndogo ya kũruta maithori nĩguo kũharagania Nyanake iria ikũmaikagĩria mahiga. Tukĩiyambia bengi rĩ tũrarorwo na binduki tũiya mananathi tũkarorwo na binduki nĩkĩ renda kũria kĩũria nĩkĩ. Kũringana na kaunti kamanda gĩcigo-inĩ kĩa Murang'a ũthuthuria wa kana kũrĩ andũ makorirwo makĩrathwo hĩndĩ ya gĩcanjama kĩu nĩ wambĩrĩirie agĩkĩra mũkonde atĩ kũrĩ na maabitha erĩ a gĩcigo gĩkĩ magurarire ũndũ ũmwe na gũthũkangio kwa ngari iria ciuma ceceni-inĩ ya borithi ya Makenji. Hĩndĩ ya gĩcanjama kĩu atumia erĩ onao nĩ maguraririo no ũmwe wao agĩa na nguraro njũru ya rithathi ĩrĩa mũkorire gwake nyũmba. Maumire mũgũnda matũkora nginya gũkũ mũciĩ marathaga nginya atumia gũkũ atumia nĩ makĩiyaga mananathi. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.